Na reke tuge niĩ ndiathĩrĩirio cukuru ta arĩa angĩ. Wa mbere ndanjĩrĩirie wĩra wa nyũmba, na itanakinya kũruta wĩra wa nyũmba rĩ, ndarerirwo nĩ cũcũ witũ. Mami witũ angĩa rĩ, akĩndiga na akĩndigĩra mũtumia wĩtagwo nyina wa Mbũgũ, nĩwe cũcũ witũ, aingĩ mamũĩ wa gĩcagi. Na ngĩthiĩ, koguo kũrerwo gwakwa kuma ndĩ mwana rĩ, ndarerirwo nĩ cũcũ witũ. Ah, o ta ũrĩa ndauga ndiathomire ta ciana iria ingĩ. Ndaciarwo na ndarerwo rĩ, ndĩna mĩaka 10 rĩ, mamu witũ nĩ acokire agĩũka, no ndiũĩ nĩ mamu witũ tondũ ndakĩrerirwo njũĩ nyina wa Mbũgũ kana cũcũ witũ nĩwe mamu witũ. Agĩcoka agĩũka agĩtũrehera kairĩtu karĩa gabuatĩte sister yakwa etagwo Wangarĩ na akĩũra, atigire anguithia. Nĩ wĩciragia no wega hihi kwaranĩria na your mom nĩgetha mũ solve dispute ĩyo na arie ciugo cia kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ũhote gũtherema? No nyende no ndirĩ na courage hihi ya kũmũria ciũria ta icio, tondũ mũthenya ũngĩ ndĩramũhũrĩire ndĩramũria baba witũ nũ, na rĩrĩa anjĩrire ndĩreciragia hihi ndakĩmenya baba witũ rĩ, maybe nĩngathiĩ ndĩmuone, hihi njigue ndĩ ta ciana iria ingĩ, menyage ndĩna baba handũ. Na tondũ ithuĩ tũgĩciarĩtwo mũndũ na baba wao rĩ, acio angĩ nĩ njũĩ baba wao na nĩ moĩ baba wao, no niĩ itaramenyaga. Na ngĩkĩrwo, na ngĩigua ndĩ disappointed makĩria. Tondũ akĩnjĩra baba witũ arĩ borithi na nĩ agĩkuire ngĩigua ndĩ, ngĩigua ũru mũno tondũ ndarĩ na mwĩhoko hihi no ndirendaga korwo na kĩndũ, o tu ndĩmuone menye kũrĩ mũndũ hihi wanyendete na ndarĩ na opportunity hihi ya gũkĩndera. No rĩu nĩwona nĩ agĩkua, barũthi ndĩmũnyite kĩa hinya o ndĩ Nairobi ĩno. No andute na gũkũ barabara. No rĩu tondũ ndiendire kwĩra cũcũ witũ tondũ nĩndamenyaga ndamwĩra nĩndamenyaga ũrĩa akũ react. Nĩ nyendete kũina makĩria. Na rĩu juzi juzi rĩ, ti juzi, tene mũno ndathiĩ, ti tene we, no nĩndathiĩte kwa Jack, kwa Jackie B. Ndathiĩ kũu rĩ, ngĩthiĩ ndĩnjichochete, ndarĩ na rwĩmbo, na ndĩ onaruo nginya ũmũthĩ ũyũ, ngĩthiĩ ngĩmũinĩra, anjĩrire nyume, thiĩ ngarute wĩra wa mũgũnda kana wa nyũmba. Nĩ sawa, ngĩkiuga nĩ sawa, no ndietĩkire serious. No rĩu juzi rĩrĩa ndĩrathire studio ĩngĩ mũndũ aranjĩra atĩ niĩ ndingĩina na ndigatuĩka mũini nginya next life rĩ, nika decide rĩngĩ gũtiga ũini, ngĩrute o wĩra wa nyũmba ũrĩa ngĩmenyerete. Alright, so tũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, twĩre marĩtwa maku, ũtwĩre kũrĩa ũciarĩirwo na tũkĩambĩrĩria hau. Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa mwĩroreri wa Barũthi TV, njĩtagwo Mary Mũthoni wa Mathenge. Aingĩ manjũĩ Happiness na angĩ manjĩtaga Mathenge. Ndaciarĩirwo itũra rĩtagwo rĩa, itũra rĩa Mũiga, gĩcagi gĩtagwo gwa Benji, kũu nĩkuo ndaciarĩirwo na ngĩrererwo nginya hau nginyĩte. So waiga wĩtagwo Mary Mũthoni wa Mary Mathenge Mũthoni wa Mathenge. kana Happiness. So Mary waiga waciarirwo kũrĩa Mũiga. No twende kũmenya background information yegemaine na cukuru gũthoma gwaku nĩgetha ũcoke rĩu gũgĩtuĩke atĩ nĩ ũgũka ona Nairobi ĩno. Ah, torĩa ndauga ndaciarĩirwo itũra rĩa gwa Benji na reke tuge niĩ ndiathĩrĩirio cukuru ta arĩa angĩ. Wa mbere ndanjĩrĩirie wĩra wa nyũmba na itanakinya kũruta wĩra wa nyũmba rĩ, ndarerirwo nĩ cũcũ witũ. Mami witũ angĩa rĩ, akĩndiga na akĩndigĩra mũtumia wĩtagwo nyina wa Mbũgũ, nĩwe cũcũ witũ, aingĩ mamũĩ wa gĩcagi. Na ngĩthiĩ, koguo kũrerwo gwakwa kuma ndĩ mwana rĩ, ndarerirwo nĩ cũcũ witũ. Ah, o ta ũrĩa ndauga ndiathomire ta ciana iria ingĩ. Ndaciarwo na ndarerwo rĩ, ndĩna mĩaka 10 rĩ, mamu witũ nĩ acokire agĩũka, no ndiũĩ nĩ mamu witũ tondũ ndakĩrerirwo njũĩ nyina wa Mbũgũ kana cũcũ witũ nĩwe mamu witũ. Agĩcoka agĩũka agĩtũrehera kairĩtu karĩa gabuatĩte sister yakwa etagwo Wangarĩ na akĩũra, atigire anguithia na agĩthiĩ. Ah, hwainĩ cũcũ oka rĩ, angorire nguĩte mwana nĩ tondũ mbere ĩyo ona atarehete mwana mamu witũ rĩ, nĩ okaga akahũra. Ona ngwĩciria ndĩna irema cigana ũna ũthiũ, nĩ okaga akahũra no ndiamenyaga ahũrĩra kĩ kana ndiamenyaga nũ. Na hwainĩ cũcũ witũ auma gĩbarũa nĩ okaga akanjũria nĩkĩ wĩkire haha, ngamwĩra no mũtumia ũhũrire, akanjĩra ahũrĩire akũhũrĩire kĩ, ngamwĩra ndiũĩ ona ndimũ ndimũĩ no ngĩmũrora ũguo rĩ nĩ tũhanaine. Akĩnjĩra hĩ ndũgagĩthiĩ ũgĩcogothanaga ĩ ũikarage na gĩtĩo. Na hĩndĩ ĩyo no ũkũhũrire? Nĩ mamu witũ no ndiũĩ nĩ mamu witũ hĩndĩ ĩyo. Ah, nĩ ahũrangire we before arehete sister yakwa no ndiũĩ arahũra arahũra nĩkĩ na ndiũĩ maya mothe ndĩrakĩgerera nĩkĩ. Ah, mũthenya ũcio rĩu arehire mwana ũcio wa ngarĩ rĩ ambire akĩhũra agĩcoka akĩnguithia. Na cũcũ twauma mũgũnda nĩ okire agĩkĩnjũria ngĩkĩmwĩra na ngwĩciria rĩu tondũ nĩ akĩũĩ mamu witũ rĩ akĩmenya no mamu witũ arehe mwana na tũkĩrera mwana. Ah, ĩyo ya ngwĩciria ĩyo yarĩ 203 akorwo ndirahĩtia mũno. Ndwerirwo nĩ cũcũ wanyu mamu wanyu athiaga? Ndianjĩrirwo ndierirwo ndierirwo mamu witũ nũ kana mũtumia ũcio nũ. Niĩ no gũka no ũrĩa ũngĩthiĩ na kũu barabara tũngane na mũndũ akũhũre ũtigwo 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 weyũrie mũndũ ũcio anjũria kĩ. No tondũ ũrĩ mwana nĩ wakĩmenya ũrĩ mwana ndũkoragwo na say. Ndiatindire ngĩyũria mũndũ ũcio ahũra nĩkĩ, no kĩũria gĩakwa kĩnene kĩarĩ atĩrĩrĩ, nũ ũcio na anjũria kĩ na anguithia mwana nĩkĩ? Na tondũ nĩ aikarĩte mũno itonete mamu witũ rĩ, rĩu mũthenya ũcio oka anguithia mwana, hwainĩ ũcio rĩ, cũcũ oka rĩ, akĩnjĩra we ndũkamake nĩ tũkũrera mwana onokorwo tũtiũĩ nũ ũmũrehire. No ngĩciria na thutha ũyũ rĩu ndagĩũka kũmenya maũndũ nĩ ndamenyire nĩ amenyire nĩ mamu witũ. Oh, cũcũ nĩ amenyire no akĩmenya ndegũkwĩra tondũ wĩ mũnini. Eh, rĩu nĩ endaga kũnjĩra na kũringana na ũrĩa mamu witũ ahũraga rĩ, akĩona hatirĩ bata anjĩre nĩ mamu witũ tondũ ngwĩciria in that, at that point nĩ ingĩani breakire makĩria tondũ nĩ ingĩeyũririe mũtumia ũcio ahũra nĩkĩ angĩkorwo nĩ mamu witũ. O ta ũrĩa nyonaga andũ gwitũ, o ta ũrĩa wonaga mwana na mũciari wake rĩ, makoragwo mendanĩte na mũciari nĩ agitagĩra mwana wake, no ũyũ ĩno nĩ vice versa, nĩ arahũra and all that. Tũgĩkĩrera mwana in 203 rĩ ndarehe mwana mwaka ũcio rĩ niĩ ndiaingĩrĩte cukuru ta arĩa angĩ ta ndakwĩra ona ndiathiĩte natharĩ mwaka ũcio arehe mwana rĩ ngĩona twaikaraga nyũmba ya nyeki angĩ nĩ moĩ akuma kũrĩa gwa benji angĩ nĩ manjũĩ no rĩu no mage kũmenya thaa ici tondũ ndakiumire tene. Nyũmba itũ yarĩ ya nyeki barũthi yauraga ta nja nĩ ndirikanaga twanyitaga tũraĩ niĩ guka witũ na cũcũ witũ na my auntie ũngĩ wĩtagwo Wangarĩ. Nyũmba yauraga ta nja tũkanĩrĩria maĩ na tũkamaita. Rĩu ndonaga ũrĩa tũragiĩka he mũtumia warĩ hau igũrũ neighbor witũ etagwo cũcũ wa etagwo cũcũ wa Maiko. Nĩ aheaga tũbarũa tũgathiĩ tũkarĩma nake akahe mbembe. Rĩu ndaheo mbembe icio ndaigua ndakena tondũ ndamenyaga at least mũthenya ũcio tũtinararĩra. Ndinauga cũcũ witũ ndarĩ ciana, ndinauga cũcũ witũ ndarĩ ciana. Ah, nĩ arĩ ciana. No barũthi nĩ bamĩrĩ ĩrĩa rĩrĩ inyuothe mũrĩ agiĩki mũtirĩ mbere na mũtirĩ thutha. Koguo ngwĩciria niĩ nĩ niĩ ndonete kabere gũkĩra arĩa angĩ. Nĩ arĩ na ciana no mũndũ ũrĩa waiguaga ruo rwake rĩ nĩ niĩ tondũ ndonaga ũrĩa aragiĩka na macio mothe. Tuo tuothire ĩgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra rĩ ngĩra cũcũ witũ nĩ ngũthiĩ gũcaria wĩra wa nyũmba at least ngũteithagie. Akĩrega akĩnjĩra ndũgũthiĩ wĩ mũnini mũno. Ah, ngĩmwĩra no ngũthiĩ ũrageria ũragiria thiĩ nĩkĩ niĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ na nĩgetha ngũteithie nĩ tondũ ndonaga nĩwonaga mũtumia ũrĩa ciana ciake inyuaga ciothe arabu we nĩwe gũcaria irio nginya mũthuri wake ndara ndoĩ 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 thogora wa kũigĩrĩra irio metha-inĩ we nĩ oke anyuĩte etie irio aheo rĩu ndonaga ruo rũrĩa cũcũ witũ aragerera na ngwĩciria ndĩ o mũnini Ngai nĩ aharĩrĩirie nĩ amenyaga marĩa mothe ndĩgerera koguo nĩ aharĩrĩirie na akĩheo gĩkuma ndĩ o mũnini rĩu niĩ nĩ ndathiaga kwene ngahũra nguo ngaheo irio na irio icio ndaheo ndinaheo atĩ irio na ikũnia ndaheo irio thani ĩmwe na ndarĩragĩra o kana gaka gaitũ tondũ niĩ ndakĩ understandĩte na ndakĩmenyerete rĩngĩ kũrarĩra. Ah, tuothire ĩgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra cũcũ witũ akĩregana akĩregana akiuga ndigũthiĩ wĩra wa nyũmba no nĩ kwarĩ na mũtumia ũmwe wetagwo Wangithi tũmwĩtaga wa Wagura agĩũka akĩra cũcũ witũ atĩrĩrĩ tata witũ Wangarĩ nĩwe marĩ ũrata nake akĩmwĩra kwĩna mũtumia wĩtagwo ũna na ũna ĩ wa kũrĩa Kĩgũrũ ĩ nĩ arenda mũirĩtu wa wĩra Mũthoni no athiĩ tondũ niĩ ndikĩrĩ cukuru ta arĩa angĩ. Ah, niĩ ndathikĩrĩria opportunity ĩyo ndakenire mũno ngĩmwĩra ĩ nĩngũthiĩ nĩngũthiĩ kũu ũrauga nĩngũthiĩ cũcũ nake akiuga mau makĩanjia kũgucania mwana ndagũthiĩ na niĩ ngauga nĩngũthiĩ ndũgũthiĩ nĩũgũthiĩ ah rĩu tũkĩanjia kũgucania mũthenya ũmwe rĩ ũtukũ ngĩmwĩra cũcũ Nĩ ngũthiĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ndĩreka wa bata rĩ, reke thiĩ. 500 ndĩraheo tondũ barothi 203 500 marĩ maingĩ mũno. Eh, nĩ mbeca nyingĩ hĩndĩ Ciarĩ ĩyo. mbeca Yeah, nyingĩ we so, wekaga I know. shopping na ũgatigwo na kĩndũ mũhuko. Ngĩkena na ngĩthiĩ. Na favor ya Ngai yarĩ igũrũ rĩakwa. Ndathiĩ kũu rĩ, kwarĩ na ciana. No niĩ barothi ndingĩkwĩra ndathiĩte kũruta wĩra ũrĩkũ tondũ ndiarutaga wĩra. Ũrĩa mũndũ wa nyũmba athiaga kũruta wĩra, ndiathire kũruta wĩra. Niĩ ndĩ mwega mũno na twana, nĩ nyendete twana na nĩ thakagia twana mũno. Koguo ndathiĩ kũu rĩu tondũ ndakĩrĩ o mwana ithako rĩarĩ igũrũ. Mũtumia ũcio akĩnyita wega mena mũthuri wake. Rĩu ndareraga ciana cia ciana ciao. Makĩnyita wega na makĩ understand ndĩ mwana. Ngĩikara kũu, ngĩikara kũu rĩu 203 ĩgĩthira, rĩu twoka 204. No 203 ĩno ĩtanathira already ndathiĩ ndanina mweri ona itaninĩte mweri rĩ, mamu nĩ okire. Akuĩte mwana. Agĩtia mbia. Aya. Rĩu harĩa itamenyire amenyire ndĩ kũu atĩa, oka atĩa, etia mbia. Na rĩu tondũ ndĩmwĩtigĩte ndingĩaugire ndakaneo, na agĩkĩneo. Tondũ nĩ wamenya Iria ũthũkũmĩte. Na ndirĩkĩtie ndininĩte mweri. Oi. Na nĩguo ndĩrarĩ na mĩbango ya atĩ rĩu nĩ tũkũrĩa tũhũne, rĩu cũcũ witũ nĩ makũrĩa mahũne. Ndĩ o kũu wĩra-inĩ ndiarĩaga wega tondũ ma ndaikaraga ngeciria ma o mararĩa kĩ, niĩ nĩ ndakĩrĩa ĩ, o mararĩa kĩ. Rĩu ndarĩ na stress. Haya, akĩgĩra mbia. Tuoka tuobo rĩ, ngĩmirwo guoko gũkũ nĩ mũrango. Mũtumia ũcio akĩhinga mũrango atakũmenya, akĩmira guoko gũkũ. Gũkiunĩka tũtũ tũtatũ. Ngĩikara kũu na ngĩthondekwo twara tũtũ. 204 Kĩbakĩ rĩu nĩguo akĩoire ũthamaki. Akiuga cukuru nĩ ya tũhũ. Cũcũ witũ angĩrire Kĩbakĩ ahĩtũka ũmũthĩ, cũcũ witũ angĩrire mũthenya ũcio ũngĩ. Akiuga no mũhaka athiĩ ngathome. Tondũ atũraga augaga niĩ nĩ niĩ maitho make na nĩ niĩ gĩkeno gĩake. Niĩ tu nĩ niĩ ndiĩ understandaga ruo rwake. Ngĩkena ma tondũ nĩnderiragĩria barũthi gũthiĩ cukuru. No tondũ nĩ auga athiĩ cukuru rĩ, uniform ngũruta kũ? Twathomaga na uniform ya green na kora ya yellow na ngwĩciria nĩ ũkĩmĩũĩ. Rĩu ndarĩ mũkenu, ndarĩ so excited nĩ ndirathiĩ cukuru. No tondũ ndathiĩ cukuru ndiũĩ gũthoma ABCD, ndiũĩ atĩa. No nĩ ndĩrenda Na wĩna gũthiĩ mĩaka igana? cukuru. Ndĩna mĩaka 11. Ai, Ngai. ndĩna mĩaka 11. 11. Na ndiũĩ gũthoma. O ndakĩrĩ mũkuhĩ ndiũĩ ũraihu waumire kũ. Ngĩkena ma barũthi, reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩangenirie ta gũtuĩka nĩ ngũthiĩ cukuru. Tondũ ndonaga arĩa athomu rĩngĩ kũu gwitũ rĩ, nĩ makĩire manyina nyũmba, matirararĩra, matirĩ na gĩko ta ithuĩ. Rĩu ndonaga gũthoma nĩ kwega. Na nĩ nderiragĩria, nĩ tondũ gũtirĩ kũu gwitũ kwa gĩcagi rĩ, gũtirĩ mũndũ ndonaga ũgathoma. Mara mũndũ nĩ athomire, ndanarĩkia. Nĩ arega cukuru. Ũcio ũngĩ nĩ athoma nĩ arega cukuru. Ah, niĩ rĩu nderiragĩria niĩ mama nĩ ngathoma na no nga graduate. Ũguo nyonaga andũ mekĩra gĩkobia kĩu, ona niĩ no nga graduate. Cũcũ witũ akiuga nĩ ngũthiĩ cukuru na ngĩkena. Na gũgĩtuĩka cukuru rĩu nĩ ĩrakĩhingũrwo. Rĩu ũmenye twĩ January, rĩu nĩ hĩndĩ, ĩ December rĩu nĩ agĩ 204 Kĩbakĩ atuĩka president. Cukuru ciatuĩka cia tũhũ. Nginya arĩa matathomaga tũgĩthiĩ cukuru. Ndiarĩ na uniform. Nĩ ndirikanaga tondũ tũtiarĩ na mbia rĩ, cũcũ witũ anjĩrire atĩrĩrĩ, kwĩ nguo ndĩronire ĩgwĩte handũ ĩtetwo. Ĩyo nguo nĩyo tũgũthiĩ kuoya. Gũkũ thĩ rĩ, kũu gũtarũku rĩ, tũtume. Rĩu niĩ ndagĩkĩrĩirwo barũthi iraka na gũkũ thutha nguo ĩrĩa twarogota barabara. Oi, mwana wa mũirĩtu. Mwana wa mũirĩtu. Agĩkĩrĩirwo iraka. Na ngĩigua ndĩ very proud. Wetha ĩna iraka wetha ndĩrĩ. Ngĩigua bata nĩ gũthiĩ cukuru. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩ na burana. Hĩndĩ ĩyo mwatũka rĩ, tiga na ũrathiĩ na barabara. Mũirĩtu. Ũrathiĩ magũrũ. Mũirĩtu. Ũrathiĩ magũrũ barũthi. Angĩgĩkena na ngĩgĩthiĩ cukuru. Ndathiĩ cukuru rĩu tweragwo tũnyite matũ. Ũnyite gũtũ, ũcoke uge ABCD. Gũtũ nĩ ngũkinyĩra? Ndigũkinyĩra. Cũcũ witũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũkĩreke uge ABCD tuone kana nĩ akũhe tũ. Hĩndĩ ĩyo tũtiandĩkaga nĩ kuga wathomaga ABCD. Barothi ndakwĩra ndirĩ ndathoma, ndiathomete, na ndĩna mĩaka 11, ndiathomete. No ngĩthiĩ ngĩkiuga ABCD. Na favor ya Ngai rĩ, ngĩkiuga ABCD na ngĩrĩkia. Ndahingũria maitho cũcũ witũ agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mũthoni, ũthomagĩra kũ? Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ ndamenyeire kũ. Mwarimũ ũcio agĩkena mũno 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 mũno. No itakũmenya ma kĩrĩa gĩkũngora cukuru ĩyo, ndĩna gĩkeno ngĩingĩra class 1. Favor ya Ngai o ta ũrĩa ndakwĩra yarĩ igũrũ rĩakwa. Ndarĩ mũgĩ ngĩhetũkio class 1. Ngĩhetũkio class 2. Nĩ kũhĩga. We ndũgathake nani, nĩ kũhĩga. Hĩndĩ ĩyo twathoma na Gĩkũyũ ndĩrahetũka tuothe. Ndũrahetũka nĩ kũrigia. Ũkerwo nĩ mũrũgio tu. Aca, ndiarigagia. Rĩu ũmenye ndathi cukuru, ĩtũtuge ndathi ndiaririkana kana nĩ No no January no ĩna nginyire. mĩaka 11. Ndĩna mĩaka Nĩũĩ 11 maũndũ no ndĩ maingĩ. mũgĩ, no ndiathomete. Koguo makĩnjĩra atĩrĩ, cũcũ witũ rĩu ndathi cukuru makiuga, ah we, aca we ndũgũthoma haha, ngĩrũgio kĩrathi kĩu, ngĩtwarwo kĩu kĩngĩ. Class 3 nĩho ndaremeirwo. Ndaremeirwo class 3 nĩ gũtuĩka multiplication, ndiranyita multiplication na division nĩ kuga atĩa. Ndatandĩkwo we. Ngambĩ, mwarimũ twetaga ngambĩ ndagĩte gũkĩhũra cigana ũna. Na ngĩgĩthoma, rĩu hau nĩho ndathomeire mwaka mũgima, rĩu ũcio 204 ndathomire mwaka mũgima, rĩu class 4. Tuge ti mwaka no ta mĩeri ĩigana ũna, class 3. Ngĩthiĩ class 4. Class 4 ndiagĩthoma mwaka mũgima, rĩu ũcio nĩ 205. Ngĩthoma mwaka mũgima. Na ngĩhetũka barũthi. Na ndũkariganĩrwo rĩ, ndarĩ na ibuku rĩrĩ. Rĩmwe. Ndandĩkaga subject ciothe hau. Rĩu ndagayanĩtie. Nĩ kwaga mbeca cia kũgũra mabuku. Tondũ rĩrĩ barũthi, rĩu cũcũ witũ arigwo, gĩbarũa warĩhagwo ciringi 80 hĩndĩ ĩyo. Nĩ twatuaga kahũa. Rĩu nĩwona Dithemba ti nginyu kahũa kũrĩa Sasini ti keru. Koguo tũtiratua kahũa. No anga Saturday ĩgĩkinyire ngahũrĩra mũndũ nguo. Ngagĩtahĩra mũndũ maĩ. Na he mũtumia ũcio ainamirie ngoro yakwa nginya ũmũthĩ ũyũ no ainamĩtie ngoro yakwa. No nĩ njĩraga Ngai, ũcio wanjigire thĩ na gĩtũmi rĩ, mũthenya ũmwe tu ũguo. Ũguo tu mũthenya ũmwe nĩ akanyona na amenye nĩ kũrĩ Ngai wa happiness. Nĩguo nĩguo. Koguo o ta ũrĩa ndauga ngĩthoma na ngĩhetũka, tũgĩtwo kũrĩa Mũiga primary. Tũgĩtwo ũrĩa tũkĩragwo raini namba ĩmwe arĩa makĩnyitanĩire, ndarĩ namba 3. Cũcũ witũ rĩu mũtigetagwo aciari kũhinga mũrahinga cukuru nĩ namba Class eight? mũrerwo. Aca, class 4. Oh, class Rĩu ndathoma class 4 205. 204 ndiakwĩra ndathomire irathi igĩrĩ ithatũ rita mwaka ũcio tondũ nĩ kũrũgio ndarũgirio tondũ ndarĩ mũgĩ. Class 3 nĩho ndaremeirwo kũrũgio tondũ mathabu nĩ manemereire. Koguo ndathomire rĩu 204 ngĩrĩkĩrĩria class 3, 205 ngĩanjĩrĩria new class 4. Rĩu class 4 rĩ, ndakwenda ndarĩ na ibuku rĩmwe. Rĩu ndathiaga ngarogota ibuku mũndũ ateire, ngatharia, twandĩkaga na pencil, ngatharia, ngatharia o ũguo nĩguo nyone ha kwandĩkĩra. Rĩu ngĩhetũka, nĩ ndirikanaga ndahetũkire ndakoretwo namba 3 class 4. Ah, ndahetũka mũtigĩtagwo rĩu mũkĩrwo namba nĩguo mũhinge cukuru nĩguo mwahingũra January nĩ wamenya kĩrathi ĩrĩ wakorwo nĩ gũcokera nĩ wamenya we nĩ ũracokera. Tũgĩkĩbangwo raini tũkĩrwo namba. Ndarĩ namba 3. Aciari matikĩrĩ hau. Koguo namba 1, namba 2 na 3 nĩtwaheagwo ibuku, pencil. Rĩu hau nĩndebangĩte ngamenya ndĩna mabuku maigana ũna ma class 5. Koguo cũcũ witũ ndagũthumbũka. Na ndatua kahũa rĩ, ngũre uniform na ngũre kĩratũ. Nĩguo ngĩcoka cukuru January rĩ, ngakorwo na full uniform. Ndige gũthekagĩrĩrwo nĩ andũ. Na Ngai nĩ mwega tondũ ndiakiumire nyonete kahinda gakwa ka mweri ndĩ cukuru tondũ ndiũĩ kũngĩahanire atĩa. Tũgĩcoka rĩu twakĩrwo namba rĩ, mwarimũ handũ ahe namba 3 rĩ, niĩ arũngire namba 3. Wĩtĩkie, wĩtĩkio kũmenwo nĩ gũbua, rejection nĩ kĩndũ Yambagĩrĩria kĩũru mũno. kuma harĩa he Yambagĩrĩria mũciari. wĩ mwana. Ĩgathiĩ ĩgũbuatĩte. Ĩgathiĩ ĩbuatĩte. Mwarimũ ũcio andũngire na ndakwĩra barũthi kuma ndĩ class 3 ndiarĩ na thayũ wa ngoro tondũ mũciĩ nĩ ndirahũrwo na ndiramenya ndĩrahũrwo nĩkĩ. Koguo 204 rĩ, twahinga cukuru mweri wa kana rĩ, class 4 itanathiĩ tuge kũhinga rĩ, nĩndahithirwo kũndũ kũigana ũna we, ndahithagwo kwene. O hau 204 rĩ, rĩu twĩ class 4 rĩ, tũkĩhinga mweri wa kana, rĩu hau mamu witũ akĩhũra, ngĩremwo nĩ gũthiĩ cukuru. Gũgĩtuĩka rĩu cũcũ witũ nĩ arĩ na mũrata ũngĩ wetagwo wa Marũga, andũ nĩ makĩmũĩ kũu gwitũ Mũiga, kũu Benji, etagwo wa Marũga no mũtumia ũcio nĩ agĩkuire. Kũu nĩkuo ndahithirwo. Kũu tikuo ndagĩthire. Ndathiĩ kũu mamu nĩ amenyire nĩkuo ndĩ. Ah, kũu ndiagĩikaraga ta mũthamaki tondũ ndiũkĩra rĩrĩa ngwenda. Ndirĩ na kĩrĩa atĩ ngũthiĩ kũria wĩra ngũtahĩra mũndũ maĩ kũu. Kũu nĩ kũrĩa hũni. Kũu kwanja kwarĩ na iria rĩa kugaga atĩ rĩu kũu ndakĩrĩaga ta mũthũngũ. Ndakĩonete irio ta icio atĩ mũndũ nĩ arĩaga ranji. Kũu nĩ ndarĩaga ranji. Mamu ndakĩmenyire nĩkuo ndĩ. We nĩ agĩũke kĩroko kĩmwe. Akĩruma mũtumia ũcio ciugo cia ũrathoni. Ngai, niĩ na ndĩ mwana ũguo rĩ, ngiuga reke tunyinũke. Tondũ ndionire mũndũ ũcio, mũtumia ũcio no arumwo ũguo wothe na etĩkĩre ngome kũu gwake rĩngĩ. Ingĩmuona ndainũka. Kũrĩ kakuo cũcũ witũ angũrĩire. Hĩndĩ ĩyo twagĩkĩraga thogithi na pamu, nĩ wakĩona rĩu ũkĩrĩ mwana, rĩu wagĩkĩraga thogithi na pamu. Ndarĩ na thogithi cia rendi. Iratũ icio ciarĩ cia black na gakuo gakwa karĩ ka ngoroba. Ũrĩa twatumagwo na gacungi haha. Rĩu ndagĩkinyĩte majestically ngĩinũka. Nĩrĩo ndarĩ kwarĩ Sunday. Kĩbarũthi itakinyĩte mũciĩ ngakora mamu ehandĩte barabara nĩ kũruma araruma cũcũ. No ndũkariganĩrwo ndimenyete nĩ mamu witũ. Amũrumĩte. Rĩu niĩ ndamuona Akĩruma rĩ, cũcũ? Eh, cũcũ nĩ nguo ahũraga. Mũmũciari? Eh, ndamuona rĩ, wĩtĩkie kĩnyararo mareke ngwĩre. Gĩtirĩ thoni. Ndamuona, rĩu andũ a gwitũ nĩ mamenyaga kũu kũrarumanwo nĩ kwa gĩcagi kũu, icio nĩ ciana cia wa gĩcagi kũu. Rĩu nĩwona ũrĩa mũmenyekaga kũu kũrarũo nĩ kwa wa gĩcagi. Kũu kũreranwo ũguo nĩ kwa wa gĩcagi. Koguo mũthenya ũcio rĩ, Ũcio nyitagwo wa gĩcagi? Eh, rĩu oĩkaine nyina wa mbũgũ kana wa gĩcagi kwa wa gĩcagi. Rĩu to karĩa ka nickname ga kwanyu mũciĩ ũrĩa ũngiuga atĩ ndwara kwa mũndũ mũna kwa wa gĩcagi ndũgũkĩmenyeka. Ni ndamuonire haraihu rĩ, ngiuga njoke ndĩhithe. Ai ngoma nake nũ akĩnyona. Ũguo nĩguo ndagĩrirwo ihenya ihenya. Nĩ ndokire nyitĩtwo haha. Kĩoka cũcũ akĩmwĩra woi tigana na mwana. Andutire nguo nja mbere ya ciana mbere ya guka witũ akĩnduta nguo Ciothe? ciothe. Na hĩndĩ ĩyo na Nguo. mĩaka igana? Rĩu 204 ngwĩciria ndarĩ na 12 hau ũguo 204 205 ndarĩ na 12 kana 13. Reke ngwĩre barũthi andutire ciothe kuma nguo ya thĩiniĩ nguo ciothe ciothe akĩnduta iratũ akĩnduta thogithi agĩcikia kĩoro ngĩcionaga. Na hĩndĩ ĩyo menye tondũ acikia kĩoro ndirĩ na ĩngĩ. Ĩyo nĩyo nguo ndĩnayo. Nguo ici ndĩnacio rĩ, nĩ ũrĩa ũthiaga kwa mũtumia akũhe gĩkuo kĩnene ũkanyitĩrĩra. Nĩ ndarĩrire mũno na ngĩrigwo mũtumia ũcio anjĩka atĩa. Na rĩu nĩ your mom. Nĩ my mom no ndiamenyete. So agĩthaitha we, akĩnjĩra tigana nake nĩ ngũkũgũrĩra ĩngĩ. No rĩu ũmenye ndĩ njega ndĩ nyũmba ndirathiĩ kũ na ndirĩ na nguo ĩngĩ. Nĩ ndirikanaga cũcũ arĩ na thikati ĩngĩ nĩ waheire. Na Cũcũ wanyu? cati yake akĩhe ngĩkĩra. Arĩ na bundi wetagwo Kagũre. Rĩu Kagũre ũcio nĩ understandaga cũcũ. Athire kũcinyitithia mũthenya ũcio ũngĩ. Nĩguo cinjigane kamũira onete cia gũkĩngũrĩra ingĩ. Ndaiguire ndĩ disappointed mũno mũno. Na ngiuma hau ngiuga ndathiĩ cacini kwĩyũragĩra kuo. Tondũ ndirona ũrĩa mũndũ angĩkũmena akũrute nguo mbere ya andũ na acikie kĩoro na ndũrĩ na ĩngĩ. Rĩu o hĩndĩ ĩno ndĩrenda kuma cũcũ witũ akĩhe wĩra. Akĩnjĩra hũraga nguo ici ĩ njũke. Ũririkane ndĩna nguo yake. Ndiahũrire ndaikarire o hau. Agĩcoka agĩthiĩ mamu rĩu. Mũthenya ũmwe ndĩ cukuru rĩ agĩũka akĩhe ciringi 50. Nĩ ũndũ wa kũmwĩtigĩra nĩ ndacioire. Ngĩhitha handũ nĩgetha hwainĩ ndainũka njĩre cũcũ. Mũthenya ũcio ndainũka rĩ ndamakorire makĩaria nyũmba. Me guka na tata wa my late auntie etagwo auntie wa mũciĩ na tata wa Ngarĩ. Ngĩkora makiuga tũkwĩra Mũthoni atĩ ũcio nĩ mami wao ũtindaga ũkĩmũhũra. Hĩ ngĩingĩra ndĩ mũmaku ngĩmũria atĩ cũcũ wauga atĩa? Aca tũtikwaragia ciaku. Nĩo manjikaririe thĩ makĩnjĩra barũthi ngoro yakwa nĩ ĩinamire mũno tondũ ndaririkana maũndũ marĩa ananjĩka. Ũrĩa anandũgamia mbere ya andũ mburoti akĩra sister ciakwa cingũthe kĩongo ngũtũ cingũthe kĩongo na cinjitĩrĩrie tĩri na hĩndĩ ĩyo nĩ mburoti mbere ya andũ. Ngoro yakwa ĩkĩinama makĩria. Na ngĩtua itua rĩa gũthiĩ kwĩyũraga. Gũtirĩ mũndũ wamenyaga marĩa ndĩra othe othe andũ a gwitũ meciragia ndĩrarega cukuru nĩ tondũ wa kwenda kana rĩngĩ ndinathiĩ cukuru tondũ rĩngĩ ndirakĩenda gũthoma tondũ ũguo nĩguo andũ magĩciragia gwitũ kũhana. No barũthi ngoro yakwa yarĩ nyinamu nĩ tondũ ndĩrarigwo ngwĩra ngwĩra mũndũ ndĩmwanjĩrĩrie kũ. Ngũhota kuga atĩa ũcio ũtũmĩte ngorwo na ngarama ici ciothe nĩ mamu witũ. Ũcio wandĩgire nĩ mamu witũ, ũcio ugaga atĩ ndarĩ ndarĩ mistake korwo nĩwe woragirwo ingĩoragirwo tene, angĩanjũragire tene. Ngĩũmĩrĩria, ndieyũragire ngĩcoka mũciĩ. Nĩho ndarorire rĩu kana kau gaitũ getagwo Wangarĩ. Ngĩrigwo ndeyũraga rĩ gũgũthiĩ atĩa. Cukuru ĩkĩhingũrwo. Hĩndĩ ĩyo ngereire maingĩ mũno cukuru ĩngĩkahingũrwo. Cukuru ĩkĩhingũrwo. Yahingũrwo nĩguo twagĩkire kĩgeranio gĩa kũhinga cukuru nĩguo tũgĩthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ. Ndarĩ namba 3, mwarimũ akĩndũga, akĩnengera namba 4, handũ ha kũhe kĩheo akĩnengera namba 4. Agĩkinya nĩ ihinda rĩa aciari, niĩ meciria makwa manjĩrĩte okorwo namba 3 akĩheagwo kĩheo special ngĩgĩeterere, ndiaheirwo, makiuga aciari marũgame. Makĩrũgama o mũndũ akĩrũgama harĩ mwana wake amũnengere kĩheo kĩrĩa amũrehera. Cũcũ witũ ndarĩ na kĩndũ. Nĩ ndambire ngĩigua ũru tondũ no nĩ itanaheo. No cũcũ witũ akĩnjĩra no age kũhe kĩndũ ndionaga, no age kũhe ibuku kana karamu kĩndũ ndionaga. No irathimo ciake cirĩtwaranaga nani harĩa hothe ndĩthiaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩa goro enakĩo ta kũndathima. Agĩkĩndathima akĩnjĩra niĩ ngatuĩka mũndũ wa bata. Na marĩa ndĩragerera ũmũthĩ rĩ, ngarũgama heane ũira njuge nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga andũ. Nĩ ndacinyitire ciugo icio. No rĩu tondũ ndakĩrĩ o mwana nĩndakĩrirwo akĩaga nginya ciringi 5 cia gũkĩngũrĩra ibuku. No ndamũrora hĩndĩ ĩyo akuĩte mwana witũ mũrĩa rĩu ũbuatĩte Wangarĩ, niĩ nĩ first born gwitũ. Ngĩmũ understand. January twahingũra cukuru rĩ, ndathire tene nĩguo ndionaga biũ. Ndathiĩte hau rĩu ndaikarire gĩtĩ kĩu kĩa mbere nĩguo at least nyonage mwarimũ akĩandĩka na nyone blackboard wega. Rĩu nĩwona mũthiaga cukuru mũgebanga mũrĩikaraga na ũũ desk mate waku nũ ũguo. Rĩu niĩ gũtirĩ mũndũ wendire gũtuĩka desk mate. Ngai, ningĩ nĩ wameneka cukuru? Ndamenekete biũ barũthi tondũ ndiakĩrĩ na kĩndũ. Nginya nguo yakwa ingĩkorwo no harĩa itarĩ nayo ndĩkuonie rĩrĩa ndathomaga nayo. Ndirikanaga mũthenya ũmwe thurarĩ yagũire kĩrathi wohete gĩkundo. Rĩu kuma hau nginyararĩka biũ. Na twĩ class 5 rĩ, ndathomaga class 5, rĩu ndathomaga class 5B, rĩu twendagwo gũthiĩ B, rĩu mũthiĩ mũbuatanĩte B ũguo. Mwarimũ agĩũka akiuga Mary Muthoni arũgame. Ngĩrũgama, akĩnjĩra niĩ nĩ ndarigĩte koguo nĩ ngũcokera. Ngĩmwĩra aca no ngĩre result mũciĩ wone ndarĩ namba 3. Akĩrega akĩnjĩra ndĩramũkararia nĩkĩ. Rĩu barũthi tondũ nĩ ndakuĩte maũndũ maingĩ ngoro yakwa na ndiarĩ na mũndũ wa kwĩitũrũra, ngĩmũhũra mũno na ngĩũra cukuru. Ndora cukuru ndiacokire mũciĩ. Ngiuga ndingĩcoka kũu ndĩramenwo nĩ andũ othe, nginya ankwa ciakwa no maramena. Ngiuga ndigũcoka kũu. Ngĩhaimba rori ya mũthanga. Wamenya rĩu wĩ mwana wa gĩcagi nĩ wĩkũndandia rori mũgĩthiĩ cukuru ũguo ũguo. Na no twagĩtuaga kahũa koguo nĩ twoĩ kũndandia. Ngĩndandia rori ya mũthanga. Itoĩ yathiĩ kũ. No itua rĩakwa rĩarĩ rĩmwe. Ndĩrenda gũthiĩ Nairobi nyone mbia hau andũ monaga mbia. Njũke njakĩre nyina wa Mbũgũ nyũmba. Nyina wa Mbũgũ nĩ cũcũ witũ. Njũke ndĩmwakĩre atige kũnyararwo. Na ndĩmũigĩre wĩra. Aheo ahote kũheo gĩtĩo atige kũnyararwo. No ndahaimba rori ya mũthanga rĩ, ndiamenyaga Nairobi nĩ kũ, no ndaugaga kũu andũ metaga Nairobi nĩ ngwenda gũthiĩ. Na ngĩhaimba rori ya mũthanga. Kwarĩ January. Ndahĩte gũkũ nĩ mũthanga ũcio ciero tondũ nginya nguo ĩrĩa ndarĩ nayo ndĩngĩandeithirie. Macukithirie high class. Nĩmenyaga high class tondũ nĩ ũndũ wa banki kuu ya Kenya, nĩmenyaga nĩ hau tondũ nĩho marũgamire. Rĩu marũgama ngĩcuka. Itoĩ nĩkũ ndĩrathiĩ na itoĩ ngwanjĩrĩria kũ. Ngĩtũngana na kairĩtu, ngĩkera, karĩ cũkũra, ngĩkera no karĩ karitũ. Ngĩkerethera nako gagĩkĩnjĩra ũrĩa kaumire kwao. Mamu wao akua, baba wao nĩ ahikanirie rĩngĩ. Na mamu wao na mũtumia ũcio ahikirie ndarĩ mwega, ndendete mũirĩtu ũcio. Mũirĩtu ũcio akĩnyitwo kĩa hinya na akĩgĩa nda. Oka kwĩra baba wao rĩ, mamu wao akiuga nĩ maheni. We atindaga agĩthiĩ gũkoma kũu na arũme. Koguo akĩũra mũciĩ agĩũka gũtuĩka chokora. Rĩu arĩ mũritũ we, no nĩ akĩgitagĩrwo nĩ aya angĩ. Akĩnjĩra ũgũbuata ũũ na ũũ, agĩkĩnjĩra gũkũ tũkuaga mĩrigo, twĩkaga ũũ na ũũ nĩgetha tuone mbia. No ũhoe, no angĩkorwo ndũrenda kũhoya rĩ, no ũkuagĩre andũ mĩrigo. Ngĩnjĩra nĩ tũkuagĩra andũ mũrigo na mũndũ aga gũkũrĩha rĩ ũgatiga wacithũkangia. Niĩ ndiarĩ mwana ũcio mũremi kana rĩngĩ wa kwaga gũthikĩrĩria na andũ no makwĩre a kũu gwitũ. Ngĩkua nyanya mũthenya ũmwe na mũtumia ũcio akĩrega kũndĩha. Rĩu niĩ ndagĩkire o ta ũrĩa ndakĩrĩtwo mũndũ ekaga, ngĩcirũgarũgĩra na ngĩthiĩ. No ngĩthiĩ ũguo ngĩyũria ndeka atĩa, ngĩcoka thutha ngĩra mũtumia ũcio nĩ sorry. Rĩu anga ngwĩciria tondũ ndarĩ ona mũndũ chokora augĩte nĩ sorry rĩ, agĩtuĩka so surprised. Akĩnjĩra wanjĩra sorry nĩkĩ? Ngĩmwĩra nĩ sorry nĩ tondũ wa gũgũthũkĩria nyanya. Na ciarĩ kirĩti ng'ima ndacirũgarũgĩire hau ũguo. Nĩ kũrega aregete gũkũrĩha? Ĩĩ na hĩndĩ ĩyo tondũ arega kũndĩha nĩ ciringi gĩbaũ arega kũndĩha. Ngai. Ngĩigua ngĩigua ũru mũno ngĩigua ndamwĩka atĩa. Rĩu ndĩcirĩrie tokorwo ena ciana imwetereire o ta ũrĩa cũcũ witũ rĩngĩ tũramwetagĩrĩra. Ngĩmwĩra nĩ sorry na tũgĩtuĩka arata. Rĩu koguo nĩ aheaga tũwĩra, ũka ũka ũthure nyanya, ũka wĩke ũũ, akahe gĩbaũ na rĩngĩ agoka na irio kuma mũciĩ akahe. Mũthenya ũmwe o hau o hau ngĩkua mĩrigo rĩ, ngĩtũngana na mũtumia, akĩnjĩra ndĩmũkuĩre na ngĩmũkuĩra na agĩkena mũno, niĩ ndĩ mwaria, nĩ njaragia no ndingĩkwĩra nĩkĩ ndĩragerera, ndikũhingũka o ũguo mũno. Tũgĩtuĩka arata, rĩu nĩ okaga thoko ngamũkuĩra indo. Na mũthenya ũmwe akĩgũithia wallet yake. O rĩu? Rĩu mũtumia ũcio atuĩkire customer. Rĩu tiga ũrĩa nguagĩra, ũngĩ rĩu ta ũrĩa ũngĩũka kũgũra indo marigiti ũcarie mũndũ wa gũgũkuĩra ũguo. Agĩtuĩka mũrata wakwa makĩria na ndamũkuagĩra. Mũthenya ũmwe akĩgũithia gĩbeti na ngĩkĩoya na ngĩkĩhitha. Agĩũka thoko, okaga thoko o wiki o wiki. Oka rĩ, ngĩmũhe gĩbeti kĩna indo ciothe na ndingĩkwĩra kĩarĩ nakĩ tondũ ndiahingũrire no ndahingũra haha mbere ndonire mbica yake na ngĩmenya nĩwe koguo oka agĩkora indo ciake ciĩ sawa agĩkena mũno akĩnjũria kana no thiĩ gwake tũikarage nake Hĩ, cũcũ witũ anjĩrĩte atĩrĩrĩ ũkĩgetwo nĩ mũndũ ũthiĩ gwake no ũka no ũkarĩo ũmenye mũndũ ũcio nĩ maconeki rĩu nĩ twetigagĩra gũthiĩ ndetigagĩra gũthiĩ no ngiuga tondũ ndagĩũka gũcaria rĩ niĩ nĩ ngũthiĩ riwe riwaro nĩ ngũthiĩ ngĩgĩthiĩ gwake ndarĩ mũnene agĩthambia no rĩu ndiagĩkũrĩte rĩu ndiarĩ na ndiangurũĩte agĩthambia agĩta mũndũ wa caruni akĩngĩnda akĩngũrĩra tũkuo twerũ na rĩu ngĩanjĩrĩria gũikara na mwana wake o hau gũikara na mwana wake tũgĩtuĩka arata na tũkĩendana makĩria rĩu nĩwakĩona mburoti ũrĩa ikoragwo ihana twaikaraga thĩ na angĩ maikaraga twaikaraga igũrũ first floor nao maikaraga ground floor mũirĩtu ũcio arĩ mũrata na tondũ ndathiĩ nĩ kũrĩa high rise nĩ ũĩ ndũĩ high rise kũrĩa nĩ ũgĩthiĩ Kĩbĩra namba inyanya Ũgĩthiĩ ĩĩ ĩĩ ngĩthiĩ Kĩbĩra ndanagera naho. Ah, mũirĩtu ũcio wa kũu rĩngĩ tũgĩtuĩka mũrata niĩ nĩ nyendete kũina mũno tũgĩtuĩka mũrata akĩnjĩra ũka tũthiĩ kanitha thiaga ngĩkena nĩ ndendete kanitha na ngĩgĩthiĩ na ngĩtĩkĩrĩka for the first time barũthi wa thayũ ngĩtĩkĩrĩka handũ nginya kanitha ngĩheo kanya ga gũkĩinaga na ngĩkena mũno tondũ gũtirĩ ũndũ nderiragĩria ta gũkaina mũthenya ũmwe ũguo akĩnjĩra na ngĩthurwo ngĩtuĩka wa praise and worship tũgĩtuĩka mũrata na mũtumia ũcio ngĩmenya mamu wao ngĩmenya dadi wao Ah, tũgĩtuĩka arata o ta harĩa ingĩthiĩ rĩu no njuge atĩ mũthĩ ndĩrenda gũtinda gũkũ ndarĩ mũirĩtu wa wĩra koguo ndauma mũciĩ ndarĩkia wĩra twatindaga gũtinda kwao nĩ Kalenjin rĩu twatindaga nao Mũthenya ũmwe rĩ, kũrĩ iratũ, nĩ iratũ ta ici ciakwa nĩ cikiumĩrĩte, nao nĩ aingĩ makĩrĩ nacio. Koguo ngĩkĩgũrĩrwo nĩ mwanake wanyendaga, akĩndwara harĩa hetagwo, hatitagwo TRM, T-Mall, ndũĩ T-Mall? T-Mall ĩ harĩa- Tũgĩtwarwo T-Mall. Oh, South Sea. South Bay. South, South Sea. Yeah, ĩgĩthiĩ South Sea. ũgĩthiĩ Eh, nĩ South Sea. ũgĩthiĩ Rongai nĩ South South Sea, Sea yes. eh rĩu Timor ĩyo ngĩgĩthiĩ Timor Timor kũrĩ ũrĩa mathondekaga matunda passion makamĩhihinya ĩkauma maĩ macio na tũmatunda makamĩkoroga rĩu ĩkagĩrwo gathani-inĩ nĩ ndendete mũno mwanake ũcio arĩ na ngari ona ndingĩkwĩra aumĩte kũ. Tũgĩthiĩ akĩngũrĩra kĩratũ kĩu ndakĩriragĩria we. Agĩthiĩ akĩngũrĩra, no before tũthiĩte ndahoete mũtumia ũyũ rũtha, tũtiagĩikara mũno nginya mwana amenya gũthiĩ na magũrũ, na ndamũkorete na mĩeri ĩigana ũna we. Ngĩmũhoya rũtha, akĩnjĩra niĩ nĩngwĩtĩkĩtie, thiĩi no mũtigaika mũtigaikare. Na tũgĩthiĩ tũkĩgĩrwo, ngĩmwĩra ngĩmwĩra kũrĩ mwana rĩu ona mwanake ũcio akĩnyanjia rĩ, no ndamwĩraga no ngamuonia ũrĩa aranyandĩkĩra, akanjĩra angĩgakwĩra mũthiĩ gwake ndũgetĩkĩre. Rĩu kĩũria, ũcũkũra nĩ ũtigire hĩndĩ Rĩu nĩ ndigire. Rĩu mũtumia ũyũ warĩ customer yakwa wa kũmũkuĩra rĩ, ndakĩnjoire. Agĩthambia, akĩngũrĩra tũkuo, akĩngĩrithia njuĩrĩ na akĩnjĩra ndĩikara na mwana wake. Na akĩni trust o ũguo barũthi. Arutaga wĩra Barclays. Ndikĩũĩ kana bado nĩ arutaga Barclays, no nĩ twakĩaragia. Ngĩrera mwana. Rĩu ndamwĩta atĩrĩrĩ, he mwanake ũranyenda ĩ. Kĩnjĩra we nama, ngĩmwĩra ĩ, no tũtirĩ twathiĩ gwake. Rĩu ndarĩ honest mũno tondũ ndakĩrĩ o mwana, ti ta thaa ici nĩ ngũhithahitha. Ndathiĩ kuona boyfriend. Akĩnjĩra nĩ sawa thiĩi. Tũgĩthiĩ tũkĩgũrĩrwo tũmatunda tũu, nĩ ndirikanaga tũmatunda na ice cream. Rĩu tũmatunda twarĩrĩire kũu, ice cream twokire tũkĩrĩaga Nĩ na kanda rĩu? kĩratũ. Eh? Nĩ kanda yaku? Ĩĩ nĩ kanda. Rĩu ndarĩ yakwa bado ndietĩkĩrĩte we. Akĩngũrĩra na tũkĩinũka. Rĩu nĩ angũrĩire kĩratũ. Rĩu wĩ mũirĩtu wa wĩra, ti ũraheo mũcara wa, nĩ ũraheo mũcara no nĩ ndĩraiga nĩguo ngathiĩ gwakĩra nyina wa Mbũgũ nyũmba. Tondũ kĩu nokĩo merirĩria ma ngoro yakwa atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngakĩra nyina wa Mbũgũ nyũmba, nĩ tondũ kĩu nĩkĩo eriragĩria makĩria. Ũguo ũngĩonire mũndũ ũgũkwĩra nĩ agakĩra cũcũ wanyu Niĩ ona nyũmba. ingĩahikire tene barũthi, ingĩamũhikĩire tene. Rĩu ĩ tũgĩkĩgũrĩrwo kĩratũ, gĩtiarĩ atĩ kĩratũ atĩ kĩna bata no kĩarĩ kĩega. Ngĩgũrĩrwo na ngĩheo rithiti. Ngĩinũka nayo. Mũthenya ũcio ũngĩ kĩroko rĩ, ndiahũraga nguo hĩndĩ ciothe. Mũthenya ũcio ũngĩ kĩroko ngĩthamba, ngĩthambia mwana, tũkiuma nja. Njĩkĩrĩte kĩratũ kĩrĩkũ? Nĩ ndirikanaga ndĩkĩrĩte sweater top ya green na thikati ya black na tũratũ tũu. Ndakinya tũ stairs inĩ rĩ, ndakĩmakorire hau na sister yake na mũrata. Marũgamire makiuga ndĩ mũici. Haiya. Kĩratũ kĩu rĩ, Mũkwandĩki rĩu. Aca ti mũnyandĩki rĩu, mũnyandĩki ndakĩrĩ wĩra. Rĩu nĩ ũrĩa mũtiraga mburoti, atumia a mburoti. Rĩu we nĩ arĩ na ngari, hĩndĩ ĩyo ndirikanaga arĩ na Subaru ya black rĩu mũtumia ũcio wanjĩrire ndĩ mũici. Agũrĩte kĩratũ ta kĩu mbere gĩkĩũra gĩake. Na tondũ ndagũra ta kĩo rĩ, na nowe ndonete nakĩo, ngiuga kĩratũ gĩkĩ ona nĩ ngũkĩenda na ngĩgũrĩrwo. Ndainũka ndarĩ nginya na rĩthiti. Ndainũka hwainĩ mũtumia ũcio oka akĩnjĩra, nĩ mũthire? Ĩĩ. Ũgũrĩirwo kĩ? Ngĩmuonia rĩu, ngĩmuonia ngũrĩirwo kĩratũ, akĩnjĩra ĩkũ rĩthiti? Ĩĩ ĩno. Akũhutirie ha? Ngĩmwĩra ndanahutia handũ no nĩ angũrĩire kĩratũ. Akĩnjĩra nĩ sawa. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩthamba kĩroko, nĩ ũndũ wa excitement rĩ ya kĩratũ kĩerũ, ngĩkĩra kĩratũ. Rĩu tũtiakiuma tũthiĩ tũgathake na mwana? We ndamakorire stairs-inĩ makiuga kĩratũ gĩkĩ gĩakwa kĩrĩa kĩrorire, ũyũ ndangĩ afford kũgũra kĩratũ gĩkĩ. Na gũgĩtuĩka ũguo, barũthi itanamenya wiki ng'ima, tũkĩgera kũ negotiate ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ti gĩaku ma, ti gĩaku, niĩ na ndona ndĩna kũgũrũ kũnene gũgũkĩra, ti gĩaku. Ĩno rithiti, akĩrega na akĩrega. Rĩu ngĩhunjia atĩ niĩ ndĩ mũici, igĩkinya kanitha igĩkinyĩra mũhunjia. Ngĩrũgamio, ngĩrwo ndigacoke kũina, njikarage thutha wa kanitha na hau thutha biũ mũico. Na tondũ niĩ ndiarĩ mũici ndendaga Rĩu nĩ watuĩka mũici? Ĩĩ, na tondũ Kũringana ndendaga nao? Nao, na mũtumia ũcio ũrĩa ahunjia. Rĩu ndiahunjĩirie ũ, igĩkinya kanitha igĩkinyĩra mũhunjia. Mũhunjia wetagwo Pastor Chepsergon, arĩ o kanitha ĩyo. Ngĩthiĩ ngĩmwarĩria ngĩmwĩra ma niĩ rĩ, ndinatuĩka ndinaiya. Akĩnjĩra rĩu rĩ, tũgwĩka atĩa? We ĩka ũrĩa ũrerwo nĩ pastor ĩ. Arabu andũ mamenye we ndũrĩ mũici, we ũkaga kanitha, ndũkanage gũka kanitha. Na ngĩona nĩ ma, ndiagire gũthiĩ kanitha barũthi, no ndathiaga, no nona ũrĩa ũrarorwo, mũndũ arakuona akaiga gĩbeti gĩake wega, tondũ hihi aragĩciria ũkĩrĩ mũici. Ingĩkĩhunja na ngĩkĩrũgamio ngĩrwo ndigacoke kũina, ndigacoke kũwaca kanitha, nĩ tondũ wĩra wa Ngai nĩ nyendete. Na ngĩgĩtĩkĩra, ngĩkiuga no sawa. No rĩu kũringana na ũrĩa ndĩrarorwo nĩ andũ rĩ, na mũndũ no mũndũ rĩ, Naona to kũiya indo ciao. Ĩĩ, ngoro yakwa ĩkĩinama rĩngĩ. Ndainũka ngĩra mũtumia ũcio niĩ ndirenda gũthiĩ. Kĩnjĩra ũrenda gũthiĩ nĩkĩ? Ndĩrenda gũthiĩ tondũ mama Chebet gũkũ ahunjĩtie ndĩ mũici. Rĩu rejection nĩ yacoka. Nĩ yacoka. Nginya kanitha. Kĩnjĩra tigana nake, ndũkĩreke tũthame basi. Nĩ anyendete. Ngĩmwĩra ti bata ũthame atĩ tondũ wakwa. Reke tu reke niĩ thiĩ. Ndendire no nĩ ndathire. Na tondũ ndathiĩ rĩ, mũrata ũyũ wakwa wa haha etagwo Joan. Mũrata ũcio wakwa rĩ, rĩu bamĩrĩ ĩyo ndakwĩra ya hau thĩ rĩ, nĩ mathamĩte Rĩu nĩ 2014 nĩ mathamĩte magathiĩ Rongai. Rongai ndĩarĩ so developed. 2014 magĩthama. Rĩu tondũ ndauma mathamire nani ngiuma, ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra rĩu niĩ ndirĩ na gwa gũthiĩ, no njũke? Kĩanjĩra kuja, kuja kabisa Mary, kuja. Hĩ, ngĩkena ona ndiecire, ndiarekereirie, ndietereire arĩkie sentence, ona ndiendire kũmenya kana tata wao nĩ amenya nĩ ndĩrathiĩ. Na ngĩthiĩ ngĩamũkĩrwo na wendo mũnene barũthi, wendo itangĩhota gũtarĩria ũhana atĩa. Makĩnjĩtĩkĩra. Rĩu nĩ manjũĩ, rĩu nĩ makĩnjũĩ niĩ ndĩ mũndũ wa gũthekania, ndĩ mũndũ funny. Rĩu twagĩthekaga ona ndathiĩ ndiamonire ta ndoka gũikara mũno. Aca, ndamwĩra ndĩikara thikũ cigana ũna. Ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩikaraga rĩ, tiu ndetagĩra manjũria ũgathiĩ rĩ. Hai, niĩ na ndĩ kũu, ai, ndaigua ta mangĩhutia handũ ha kuma ngahũra story ĩngĩ, matige na hau ha kuma. Ngĩikara 2014, ngĩikara 2015, ngĩikara 2016 na wendo mũnene. Nyũmba ĩyo barũthi, ndagũragĩrwo maguta, ngagũrĩrwo sanitary towel, angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩagũrĩrwo ciana ciaku ona niĩ ngagũrĩrwo ho. Ngĩgĩtĩkĩrĩka rĩa kerĩ na ngĩikara na nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ. Ũmũthĩ ũyũ ingĩingatwo gũtirĩ, kana ũmũthĩ ingĩhotekereka Nairobi, nyonaga o Rongai. Ona andũ aingĩ arata akwa moĩ gwitũ nĩ Rongai, tondũ ndainũka ndathiĩ mũciĩ ndathiĩ Rongai. Wĩkũ? Ndĩ Rongai. Wĩkũ? Ndĩ Rongai. Rongai kwao kwa mamu. Mamu aya rĩ nĩ Kalenjin, niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, no magĩkĩnjĩtĩkĩra. Mĩaka ĩyo yothe rĩ nĩ mandorete na makamenyerera. Gũtirĩ mũndũ wao itoĩ. Ona tũngĩthiĩ ũmũthĩ, tiga no njaririe Gĩkũyũ, ndũngĩmenya niĩ ndirĩ wao. Ngĩmenya andũ ao othe, ngĩmenya gĩcagi kĩao guothe. Rĩu kairĩtu kau mũrata wakwa getagwo Joani rĩ, nĩko tu koĩ cũcũ witũ na koĩ mam na koĩ gwitũ, no aya angĩ matiũĩ. No nĩ njĩtĩkĩtie mũthenya ũmwe rĩ nĩngamainũkia ndĩmere ũyũ nĩwe mam, ũyũ nĩwe cũcũ. Haya, ngĩũka Nairobi na ngĩona arata, ngĩcemania na arata. Rĩu nda rĩu ndikĩrĩ kũrĩa Rongai, ngĩandĩkwo haha Rock City. Ndũĩ Rock City ĩno yarĩ haha? Ngĩandĩkwo kũu. Ya mbere ndandĩkirwo ndĩ cashier. Favor ya Ngai rĩngĩ ĩgĩũka igũrũ rĩakwa. Mwene kũu rĩ, before nyandĩkĩtwo kwarĩ na competition ya Orchid Valley Juice, nĩ ũmĩũĩ? Ya kũina, ũine ũcinde makũrutĩre rwĩmbo, I guess ũrĩhwo. Rĩu ndakĩina thauti no ndiakĩrĩ na mabani ma kũhothera. Shuez, nĩ mũĩ Shuez? Ezekiel Shuez. Oh, Shuez nĩ ndĩmũĩ. Shuez, Ezekiel, mũrata wakwa mũno. Shuez twakompetaga nake na kũu. Shuez nĩ akĩrĩ na mabani akuma kũrĩa PCA. Niĩ nĩ ndarĩ ndiendire, koguo ndĩ na thauti njega rĩ, na ndũrĩ na mafansi a gũgũbũtĩra rĩ, tũgwĩka atĩa? Tũrathiĩ na ũrĩa wabũtĩrwo. Kĩo nĩ sawa, no ngĩra mũthuri twarĩkia competition ya Shuez acinda rĩ, ngĩthiĩ ngĩaria na mwene kũu, ngĩmwĩra nĩ situation yakwa, kĩnjĩra roka wĩra mũirĩtu. Aya, ehe. Ngĩroka wĩra, ngĩmwĩra ndirĩ na bĩa, kĩhe ngiri cigana. 2. Ndiakwenda nĩ njĩte kũnyita 2,000. Ndainũkire ndĩ mũndũ mũritũ, mũndũ ngĩthiĩ wĩra. Mũthenya ũcio ũngĩ ndanjĩrĩirie na cashier, akiuga ndĩraruta wĩra wega, akiuga bundithio gũtuĩka lifeguard, na ngĩtuĩka lifeguard, ngĩbundithio na ngĩtuĩka lifeguard. Ngĩthamio kuma lifeguard ngĩingĩra riko na ngĩrĩkĩrĩria riko na ngiuma. Na ngiuma kũu ngĩcoka Rongai. Rĩu ningĩ ngĩkĩwandĩkwo wĩra wa nyũmba. Rĩu wĩra wa nyũmba nĩ ndutĩte mũno mĩaka mĩingĩ, we nĩ ndutĩte wĩra wa nyũmba mĩaka mĩingĩ. Koguo ndauma hau rĩu kũu Rongai rĩ, ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba. Ah, nĩ ndathũkũmaga, no rĩu wathũkũma wahũrĩrwo thimũ werwo nĩ gwekĩka, nĩ gwekĩka. Gĩcagi. Nĩ gĩcagi. Ndĩ kũu Rock City rĩ, before ndĩ mũnini cũcũ witũ ndamũkorire akĩrĩra mũgũnda-inĩ, akĩra Ngai ka gũtũra arĩmagia kwene, kaĩ Ngai atangĩmũhe mũgũnda. Ngĩmuona akĩrĩra na ngĩingĩra ngĩmwĩra, nona ũguo nyina rĩu ndamwĩtaga cũcũ, nona cũcũ ũguo ũrarĩra, Ngai nĩ egũtũhe mũgũnda ũrĩa itoĩ, no nĩ njũĩ Ngai nĩ agatũhe mũgũnda. Niĩ ndĩ Nairobi rĩ, ndierirwo kana nĩ maheo mũgũnda. Ndiũĩ kana nĩ waiguire MP wa gwitũ wetagwo Nemesius wa Rũgongo, wa Rũgongo akĩheana mĩgũnda, na nyina wa Mbũgũ agĩkorwo arĩ ũmwe wa acio makĩheirwo mũgũnda. Na tũkĩheo mũgũnda na tũgĩthamio kuma Benji tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Cũriũ. Cũriũ nĩ kũrĩa Laikipia. Ndakuona. Tũgĩthamio kũu, rĩu tũikaraga kũu Cũriũ village 6. Rĩu niĩ rĩ ngĩinũka itoĩ kana nĩ mathamire, matikũnjĩra nĩ mathamire. Niĩ barũthi ngĩinũka, Ngai reke. Reke itakorete harĩa twaikaraga hena mwaki gatagatĩ. Rĩu nĩ hakĩtio mwaki, rĩu nĩ mũhu ũtigarĩte. Ngĩkora mũhu. Barũthi ma angĩkorwo kũrĩ kĩndũ kĩinamagia ngoro yakwa, ndeciria nyina wa Mbũgũ akua andiga naũ, andigĩra ũ, andiga naũ. Nyũmba nĩ hĩu. Rĩu ti kũhĩa, kumbe nĩ gũthama mathamire, nyũmba ĩkĩmomorwo, rĩu mũgatiga mwacina tũindo. He reke nyinaine mũtumia ũmwe nĩ wanjĩrire, aca ĩ cucu atĩ wa wathiĩ kũ hĩ gwitũ gũkũ ti kwanyu, kwanyu nĩ cũrĩo nĩ mwathamire. Ngĩmwĩra nyina wa Mbũgũ e muoyo? Kĩnjĩra wĩna ma nyina wa Mbũgũ e muoyo, mũhũrĩre thimũ, mũhũrĩre thimũ njigue muoyo. Ngĩhũra kĩnjĩra mũthoni kothire kũ? Aca twĩ cũrĩo. Ni ndaigua kaĩ mũthoni, ndaigua mũthoni ngĩmenya ũcio e muoyo. Ah, ndokĩrire ndĩna hinya ũngĩ mwerũ na ngĩgĩtwarwo cũrĩo na tũgĩthiĩ. Rĩu ũmenye twĩna mũrata wakwa wĩtagwo Mary, tũgĩbanga tũgĩthiĩ, twarĩ niĩ na Mary na Richi. Tũkĩinũka, o hĩndĩ twacuka rĩ, gwitũ no hau barabara, to hĩndĩ twacuka tũkĩona mamu. Ngĩmera rĩu inyuĩ, niĩ reke njikare thutha tondũ ũrĩa mũtumia ndĩmwĩtigĩrĩte ta mwaki. Rĩu ndeciragia gũka ahanyũkĩtie, rĩu niĩ ndarĩ ready, ndamuona okĩte ihenya na niĩ kumĩria. Your mom? Ĩĩ. Rĩu menya tũtirĩ tũrarĩ na relation njega. Na rĩu nĩ mũtaũkirwo wega wamenya nĩ your mom? Ĩni, ndiakwĩra harĩa ndauma cukuru ndakora cũcũ witũ makiuga ma, na tata witũ makiuga makũnjĩra atĩ ũcio ũhũraga nĩ mami witũ. Reke ngwĩre barũthi, ona before mataugĩte rĩ, nĩ gwatua, before mataugĩte ũguo rĩ, nĩ kũrĩ mũtumia wanjĩtagĩra wĩra. Niĩ ndatuĩte itua rĩa gũtiga cukuru na ngĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ gwa kahũa, nĩ ndirikanaga kwarĩ gwa kahũa. Ngĩthiĩ, ndathiĩ kwa mũtumia ũcio rĩ, ngĩaga mũtumia ũcio, ngĩkora mwanake wake. Mwanake wake andũ maugaga nĩ mũrwaru HIV. Rĩu ndakora mwanake wake ndaikarire nyũmba na akĩni welcome na barũthi mbere ya Ngai gũtirĩ ũndũ twekire na mwanake ũcio. No ngĩkinya mũciĩ rĩu benji, rĩu tũtiakĩmũkora cacini, ngĩkinya mũciĩ ndakorire ihunjĩte mũthoni ena mũkingo. Akoma na mũndũ wĩna mũkingo. Ndĩ mwana barũthi no ndĩrahatũka mburoti andũ makauga he ndarĩ arameria cia mũkingo. Ndaigua cia mũkingo ndacoka nda imagine barũthi andũ manũragwo makĩanĩkagwo nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ wanyitĩte nĩ ũrĩa warĩ wanũragwo ũkĩanĩkagwo. Ngaima nga imagine ndianĩragwo ngĩanĩkwo, ngĩmera gũtirĩ ũndũ njĩkĩte, cũcũ akĩnjĩra tigana nao. Rĩu hau twakĩmera kĩu ndakĩmenyire ũcio nĩ mamu witũ. O haha ndakwĩra rĩu tuma haha ha kũinũka. Ndainũka rĩ, ngĩona mamu witũ. Rĩu tuge gwitũ nĩ ta haha ka distance we ga kũ walk na stage harĩa twagĩcukithĩirio. Mamu ngĩmuona, ngĩra arata akwa nĩwona mũtumia ũcio nĩwe mamu witũ. Na kaĩ ndingĩmũkuhĩrĩria ĩ, tondũ no ahũre. Barũthi, mamu ndanjũririe, ona ndahanyũkirie. Ageithirie arata akwa nginya ngĩmaka, ngĩthithina barũthi, amageithirie wega, akĩoya mĩrigo akĩinũkia mũciĩ. He niĩ ngĩra cũcũ ndirainũka kũu, akĩnjĩra mamu wanyu ahonokire, ngĩmũria akĩhonoka kũ, ũcio ndangĩhonoka nĩ maheni. Na ngĩtĩkĩra, na ndiaingĩrire gwitũ rĩa mbere, ndathire kwa mũtumia neighbour, ngĩikara, mamu agĩũka akĩnjĩra Mũthoni, niĩ ndirĩ na ũru nawe. Rĩu hau nĩho ndokĩrire, no ndingĩaririe irio ciake barũthi, ndacũthagĩrĩria riko-inĩ ũrĩa araruga nĩguo nyone kana nĩ ngũcirĩa. Tũtingĩakuhanĩrĩirie na nĩ mama witũ nĩ agarũrũkĩte. Before tũkĩte na arata akwa nĩ twahoyaga kũrĩa Karura APC nĩ kũrĩ kanitha, tũkĩhoya mũrata ũngĩ witũ atwĩrire atĩrĩrĩ, wangĩkorwo kwanyu kwĩna ciana ithano rĩ, oya itĩ ithano plus mamu wanyu cihoere o gĩtĩ o gĩtĩ. Ah, niĩ ndiakĩendete mahoya ona no ndĩmendete nginya ũmũthĩ ũyũ. Kĩa mami witũ nĩkĩo mũno. Ngauga mami nĩ ũkũgarũrũka nĩ ũrĩnyenda na Ngai akĩigua mahoya. Koguo ngĩinũka mami witũ Ngai nĩ amũgarũrĩte na agĩtuĩka mũtumia mwega na nginya ũmũthĩ ũyũ no mwega. Aja. Na gũtuĩka rĩu ndingĩhota kũmwĩta mamu face to face. Maybe no nemwo nĩ kũmwenda ũrĩa nyendete nyina wa Mbũgũ. No nĩ hoyaga Ngai o ũguo amũgarũrire ona niĩ agarũre ngoro yakwa ndĩmuohere na ndiganĩrwo nĩ marĩa anareka ngerere. Barũthi ndiakwĩra ndiathomire ndakinyire four, ndatigire cukuru nĩguo thiĩ Nairobi njarĩrie ciana citũ nĩgetha itikanae kũrĩa. Rĩu mami wanyu akwĩraga atĩa we mwenyewe? Tũtirĩ twaria barũthi. Mamu witũ twaririe rĩa mbere wega ndĩna mĩaka 24. Ũguo nĩguo twaririe na mamu witũ ũthiũ kwa ũthiũ. Kana rĩngĩ gũikara thĩ gũkĩaria wega. Twaririe ndĩna mĩaka 23 kana 24. Na tondũ tũraria tũtiraria Mĩaka ta tũhakuhanĩrĩirie. igana mĩhĩtũku? Mĩaka 23 rĩ, niĩ na mamu witũ tũtirĩ twaranĩria ũguo wega. Nĩguo ndĩga atĩrĩrĩ, rĩa mũico kwarĩ tarĩ ũguo nĩ last year kana last year but one kana? Mamu witũ kuonana nake, aca, before rĩu hau tũkinyĩte kuonana mamu witũ rĩ, ndakwĩra rĩu mũthenya ũrĩa nderirwo nĩ mũcenju kana ũrĩa ndamenyire nĩ acenjetie rĩ, nĩ twokĩte na arata akwa na ndarĩ na mĩaka 23 if ndirahĩtia. No rĩu thutha ũyũ rĩ, tũtigĩcemanĩtie, nĩ tũcemanĩtie mathiko-inĩ ma tata witũ wa mũciĩ na arĩ mwega, niĩ ndiĩtĩkagia nĩwe. Rĩu no, nĩ ũrĩ wenda kũgĩa na conversation nake? Nĩ ndĩrĩ ndenda na nĩ ndĩrageretie. Ah, attempt yakwa ya mbere rĩ, before na itamũhũrĩire rĩ, nĩ ndamũririe amenire nĩkĩ, nĩkĩ hihi ndakĩmwĩkire nĩgetha agakĩmena. Ndanjokeirie, agĩthiĩ rĩu haha ndamũrie face to face. Mũthenya ũcio ngĩmũria face to face rĩ, sister ciakwa igĩrĩ ikĩrũgama, makĩanjia rĩu gũkĩnjokeria, gũkĩnuma, acio rĩu manjokete. Including gaka wakuithirio? Tuothe nĩ ndĩtũrerete barũthi na Rĩu ngatũruta nginya gaka no kĩoro. gakwĩraga ũguo? Eh, nĩ kahiku thaa ici kena twana twĩrĩ. Akĩrũgama akiuga ndĩ thata na nĩkĩo itahikaga. Tondũ gwitũ airĩtu othe nĩ mena ciana no nĩ mũtigaru. Ah, itanakinya gũka gũkũ 24 rĩ, kũrĩ handũ itanakinya gũka na kũmenya mamu witũ nĩ acenjetie, kũrĩ handũ ndandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba. Ndakwĩra ndakinyĩte class 4. Na class 4 wĩ kũrĩa gwitũ Mũiga rĩ, kana gĩcagi yothe rĩ, mũthomaga na Gĩkũyũ, twathomaga B na amba. Koguo rĩu gĩthũngũ ndiamenyete. Ndoka Nairobi high class ndiamĩthomaga high class, ndamĩthomaga ha H na ha. Ndioĩ gũthoma. Na mũtumia ũcio rĩu ndauma gũkũ kwa mũtumia ũyũ rĩ, ndandĩkĩtwo kũndũ kũingĩ. Ndauma kwa mũtumia ũcio ngĩthiĩ kũngĩ, kũrĩa nguga kwao tu nĩ ihũrũ ndikuga nũ. Marĩ na indo, no kũrĩ gatĩ kamwe tu barũthi ga spring karĩ na pillow ndarũku na karĩ we ka mwanya tondũ nĩ gagĩikarĩte we nĩ ka matukũ, ũngĩakarorire ũguo nĩ ka matukũ maingĩ. Nyũmba ĩyo ndĩagĩte itanda itarakomwo nĩ andũ, no niĩ gĩgĩtuĩka ndĩkomaga gĩtanda-inĩ kĩu. Gĩtuĩka therũkagia gĩtheri gĩakwa kĩrĩa ndĩrĩaga ranji, ndingĩrĩa indo, ndingĩrĩa wega. Kĩroko cai ndĩnyuaga cai na gĩtheri. Na tondũ nĩndendete kana kau rĩ, ngĩkiuga haithũru no ndĩngũ, nĩũĩ gĩtheri no tũrakĩrĩaga kũrĩa gwitũ, ngĩkiuga nĩ sawa. Na makĩndeca mũno mũno, gĩkinya nĩ ngũinũka. Rĩu kũu makĩndeca rĩ, kũrĩ mũirĩtu wake wetagwo Wangũi, arĩ mwega barũthi, arĩ university back then. Rĩu nĩ okaga na coins cia gĩbaũ ahithĩte gacuku-inĩ akahe na akangũrĩra tũ pad, tondũ kũrĩ mũthenya ũmwe ndonire ndoire pad, nĩ menyaga, nĩ ndirikanaga yarĩ Kotex tondũ nginya ka box kau nĩ ndĩkonaga. Mokire makĩnjĩra woya Kotex nĩ ũĩ mbei, no ũhote kũgũra mbei wĩ mũirĩtu wa wĩra, no ũmenye, no nĩ ũĩ mbei ya ĩno nĩ mbia cigana, makĩnuma. Ngĩigua ũru, sister ĩyo yakwa nake akĩigua ũru. Mũthenya ũcio ũngĩ athiĩ cukuru ĩ, Saturday nĩ okaga Saturday agĩũka akĩndehera pad na akĩhe coins ciaihũire ka box. Akĩnjĩra ciathira rĩ, thiĩ ngagũraga ingĩ ndikanoe ciao. Mũirĩtu ũcio arĩ mwega. Rĩu kũu nĩkuo ndathomeire barũthi. Kũu guka waku nĩ athomaga ngathĩti. Rĩu ndathiaga ngoya ngathĩti, ngoka ngathoma. Kiugo gĩakwa kĩa mbere kũmenya gĩa gĩthũngũ kĩarĩ respect. Na ingĩkarĩkia gũthoma respect ĩyo rĩ, ndũgecirie ndagiĩkĩte we. Hwaĩ-inĩ rĩ, magĩũka ngĩmera ndĩna kĩũria. Niĩ ndietigagĩra, ngĩmera ndĩna kĩũria. Rĩtwa rĩrĩ rĩtagwo atĩa na mũndũ nĩkĩ nĩ wauga atĩa? Makĩnjĩra rĩtagwo respect na gĩkũyũ ĩtagwo gĩtĩo, nĩ gũtĩa mũndũ. Rĩu mũirĩtu ũcio wa kũu akĩnjĩra atĩ ndakũhe ũrĩandĩke rĩihũre ibuku rĩrĩ ũcokagĩre ndoka rĩ ũkanjĩra nĩ kuga atĩa. Agĩũka Saturday ĩyo ndamenyete advertisement, rĩtwa advertisement. Kĩng'eng'ane narĩo barũthi. Rĩu oka rĩ ngĩrigwo ngũmwĩra atĩa. No ngĩng'ang'ana akĩnjĩra advertisement, ehe hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga KTN tuonaga gĩbindi gĩetagwo Gardener's Daughter. Kĩu nĩho rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie interest ya gũthoma. Okaga na tũratathi agatiga anyandĩkĩra homework ya wiki ng'ima nĩguo oka wiki ĩyo rĩ akamakĩra. Rĩu mwana akoma ndatindaga hau ngĩtara gĩthũngũ ngĩthoma ngĩthoma ũguo, ndona rĩtwa TV-inĩ onokorwo ndiramenya kũrĩandĩka ngarĩandĩka agoka akani correct. Hau nĩho ndamenyeire gĩthũngũ barũthi na kuonaga TV na gũthomaga ngathĩti mũno, ti atĩ ndathomire. Hau nĩho ndamenyeire gĩthũngũ. Rĩu ti twagĩũka rĩu gũkĩinũka gwitũ mũciĩ, tũkĩinũka mamu ngĩrwo nĩ acenjia na nĩma nĩ akĩgarũrũkĩte. Mwaka ũcio ndiamũririe anything. Mwaka ũcio wabuatĩte rĩ, ngiuga andũ magĩũke mũciĩ twaranĩrie, matiokire no mamu nĩ akĩrĩ kuo. Mamu hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ na kana kanini, brother yakwa etagwo Kĩmani. Rĩu kana kau karĩ kanini. Rĩu tũgĩtheka we, twathire na mũrata ũyũ wakwa wĩtagwo Mary, rĩu nĩtwathekaga. Rĩu ndionaga ta ĩ kawaida barothi gũtheka na mamu wa, na mũtumia ũyũ na nĩguo anahũra, na nĩguo mananyonia matharau. O hau tũgĩtheka tiho rĩu ndakĩmũririe ciũria cigana ũna, nĩho sister yakwa marũgamire makiuga, before maugĩte ũguo nĩndaririkana kĩrĩa gĩatũmire morie rĩ, nderire sister yakwa ũyũ ũbuatĩte nĩ wahikĩte. Ngĩmwĩra ũkĩenda kĩhiko gĩaku kĩrũgame rĩ, ndũkerage andũ othe mathĩna maku, we aka kĩhiko gĩaku mũrĩ erĩ na mũthuri waku. Hĩ, arũgamire akĩnjĩra na ndĩ thata rĩ, ngũmenya cia ciana atĩa, na ndirĩ ndahika rĩ, ngũmũtara atĩa cia kĩhiko. Ngĩrumwo we, ngĩrumangwo. Harĩa handurire mũno nĩ rĩrĩ barũthi. Ti atĩ ndingĩathomire, nĩ ingĩathomire. Ona nguo ĩyo ona ngĩnyararagwo mũno. No rĩu ndatiga cukuru, na nĩgetha ngacarie mbia nĩgetha o mathome. No rĩu marũgama gũkĩnjĩra ndĩ thata, nĩkĩo itahikaga, na nĩkĩo itakagũra kĩndũ, nguo ĩyo njega. Ngĩmwĩra njagĩte kũgũra nguo ĩyo tondũ iria ndathũkũma, ndũmagĩra cũcũ nĩgetha hwainĩ mũrĩe ona gĩa kũrĩa. Ngĩnjĩra ũgũrĩte mũtu thikũ cigana? Barũthi ndaririkana ndirĩ kĩndũ gĩakwa. Ciothe ona ũmũthĩ ũyũ nyonaga ngatũmĩra nyina wa mbũgũ tondũ arakĩrorwo nũ? Gũtirĩ mũndũ ũramũrora. Ciana ciake nginya ũmũthĩ ũyũ tũtingiuga nĩ well up. Ti well up, nĩ andũ arĩa a kũnyua njohi magoka makamũruma. Ona ũngĩona nyũmba ĩrĩa cũcũ witũ aikaraga no kũmũiguĩra tha. No nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ ngamwakĩra. So, before tũrĩkĩrĩirie, mami wanyu mwĩ in good terms? Ah, for now yes. No rĩu ũmenye ndingĩkĩhota gũkĩmwĩta mama, ndĩmwĩtaga nyina Nyambura. Nyambura nĩ ũrĩkũ? Nyambura nĩ kairĩtu gaitũ ga gatatũ, karĩa gabuatĩte thutha witũ na Wangarĩ. Ndĩmwĩtaga ũguo. Tondũ harĩ ona ũritũ. Rĩmwe nĩ njiguaga ndĩ disappointed, tondũ nyonaga korwo ndandĩire, korwo ndandĩkire rĩ, maybe nĩ ingĩthomete na ngĩtuĩka kĩrĩa hihi nyendaga. Na rĩu ũmenye rĩu thaa ici ndingĩthoma tondũ ndĩreciria ũhoro wa ũrĩa ngũkĩrũgamia nyina wa Mbũgũ. Nĩ wĩciragia kũmeneka kũu gwaku guothe kumanĩte na kũmenwo nĩ your mom o harĩa kwambĩrĩirie? Ĩĩ, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo rĩu akĩndiga na marĩa mothe ndakĩgereire nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ kumana nake tondũ barũthi korwo nĩ anjũire ona agĩtũrere na thĩna rĩ, nĩ ingĩ understand aga. No rĩu atigire nyina wa Mbũgũ ũtarĩ na mbere kana thutha. Nyina wa Mbũgũ ngũririkana kũrĩ hĩndĩ andũ maugĩte nyingatwo kũu gwitũ tondũ nĩ niĩ ndĩrarehe, ndiratũma ciana itigathiĩ cukuru. Rĩu gwa cũcũ wanyu? Gwa cũcũ witũ. Cũcũ witũ akĩmera ndamũingata agũthiĩ kũ. Nginya mama witũ nĩ maugaga nyingatwo na tata witũ makauga nyingatwo. Tata witũ ũyũ rĩ rĩ nĩwe wanjoire akĩnjĩra tũgũthiĩ nake. Ahikĩtio nĩ makanga. Ũtukũ ũcio twathiĩ nake mũthuri wake akĩmwĩra ndarenda kũnyona kũu. Na ngĩrwara ũtukũ ũcio ngĩtahĩka mũno. Ngiuga ndute na kũu nja. Ngĩhũra aunty yakwa mũno nĩ ũndũ wakwa. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩinũka o kũrĩa ndĩrakĩmenwo. Nĩ wĩciragia no wega hihi kwaranĩria na your mom nĩgetha mũ solve dispute ĩyo na arie ciugo cia kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ũhote gũtherema? No nyende no ndirĩ na courage hihi ya kũmũria ciũria ta icio tondũ mũthenya ũngĩ ndĩramũhũrĩire ndĩramũria baba witũ nũ na rĩrĩa anjĩrire ndĩreciragia hihi ndakĩmenya baba witũ rĩ maybe nĩ ngathiĩ ndĩmuone hihi njigue ndĩ ta ciana iria ingĩ menyage ndĩna baba handũ na tondũ ithuĩ tũgĩciarĩtwo mũndũ na baba wao rĩ acio angĩ nĩ njũĩ baba wao na nĩ moĩ baba wao no niĩ itaramenyaga na ngĩkĩrwo angĩigua ndĩ disappointed makĩria tondũ akĩnjĩra baba witũ arĩ borithi na nĩ agĩkuire ngĩigua ndĩ ngĩigua ũru mũno tondũ ndarĩ na mwĩhoko hihi no ndirendaga korwo na kĩndũ o tu ndĩmuone menye. Kũrĩ mũndũ hihi wanyendete na ndarĩ na opportunity hihi ya gũkĩndera. No rĩu nĩwona nĩ agĩkua, barũthi ndĩmũnyite kĩa hinya. O ndĩ Nairobi ĩno. No. No andũ tu na gũkũ barabara. No rĩu tondũ ndiendire kwĩra cũcũ witũ tondũ nĩndamenyaga ndamwĩra nĩndamenyaga ũrĩa akũ react. Na ngĩkira nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũĩ ũguo. Koguo ngĩona ko hihi nĩ aheire opportunity ya kũmwĩta mamu, tokorwo rejection ĩno yothe ndĩngĩbuatĩte. Aingĩ njĩkaga maũndũ nĩ kuona hihi ta rĩu boyfriend yakwa ya mbere twendanire nake hihi ndonire tondũ nĩ anjĩraga nĩ anyendete na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanjĩra ũguo rĩ, nona ngĩingĩra in the wrong relationship nĩ ũndũ wa the wrong maybe. Nĩ ũndũ wa ndweretwo kiugo nĩ wendetwo, so na ndionete ũgĩkora tondũ nĩ mũndũ. Werwo ũkĩingĩra hau. Na ndionete mũndũ wa gũkĩnjĩra nĩ anyendete, koguo nona okay to macio tu barũthi. Ta rĩu ndĩ nĩ nyendete kũina makĩria. Na rĩu juzi juzi rĩ, ti juzi, tene mũno ndathiĩ, ti tene we, no ndĩrathiĩte kwa Jackie B. Ndathiĩ kũu rĩ, ngĩthiĩ ndĩnjichochete, ndarĩ na rwĩmbo na ndĩrona ruo nginya ũmũthĩ ũyũ. Ngĩthiĩ ngĩmũinĩra, anjĩrire nyume thiĩ ngarute wĩra wa mũgũnda kana wa nyũmba. Nĩ sawa, ngĩkiuga nĩ sawa, no ndietĩkire serious. No rĩu juzi rĩrĩa ndĩrathire studio ĩngĩ, mũndũ aranjĩra atĩ niĩ ndingĩina na ndigatuĩka mũini nginya next life rĩ, nika decide rĩngĩ gũtiga wĩini, ngĩrute o wĩra wa nyũmba ũrĩa ngĩmenyerete. Hihi no ngaumĩrĩra handũ. Thaa ici ndĩ kwene. Pole sana. Ta reke twambe tũmenye nĩkĩ wĩkaga ũmũthĩ ũyũ. Ah, juzi ndĩrarĩ wĩra wa nyũmba na ndiraũtiga. Ndaũtiga nĩ tondũ kũrarĩ na issues cia kĩmũciĩ na ndĩrakĩũtigana naguo. Rĩu thaa ici ndĩ kwene. Ĩĩ, thaa ici ndĩ kwene. Ũikaraga kwene? Kwa mũrata wakwa. Gũtirĩ ũndũ ũreka for now. Na cũcũ wanyu no wehokete? Noni, rĩu ningĩ nĩ thiaga ngahũra nguo handũ, ngakĩmũtũmĩra tondũ Wendaga gwĩka atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre? Kũina, nĩ nyendete kũina makĩria. Na makĩria ma mothe rĩ, Mary wa kũrĩa majuu rĩ, nĩ andĩhĩire cukuru wa makeup na ngĩthomera makeup. No rĩu tondũ ndirarĩ na mbia cia kũgũra tools kana icio No makeup, ũngĩandĩkwo no ũhote kũruta wĩra no ũcio? hote kũruta wĩra ũcio wa makeup na ndĩhote kwĩgũrĩra, na nĩ nyendete gũkĩnda makĩria. Ti kwenda, nĩ njũĩ gũkĩnda. Nĩ nyendete everything to do with beauty. Na merirĩria makwa nĩ hihi tokorwo nĩ ngagĩcoka cukuru one day, one time. Okay, he mũndũ ũrerorera na maybe no ende gũgũteithia. Maybe no akũhe wĩra ũcio wa beauty tondũ nĩ wakiuga nĩ ũĩ na nĩ wathomeire. Kwĩ mũndũ wa kũrora ũguo na hihi nĩ ekwenda gũgũteithia na njĩra ĩngĩ o yothe nĩgetha ũhote nginya kuona kanyũmba ũkwĩikaria ũtige gũikara kwene. Kwĩ mũndũ wa kũrora no agũcokie maybe ona cukuru ta ĩyo. Ngwĩciria no tũrĩkĩrĩrie na namba yaku ya thimũ tondũ ona gũkĩrĩ mũndũ waigua no ahote gũkũrĩhĩra na ũine wega, tondũ ciugo icio cia kwĩrwo atĩ ndũngĩina, icio nĩ ciugo cia andũ, ĩyo nĩ mĩgambo ya andũ. Na nĩ ciugo ciarĩtio nĩ Joel Osteen, ndiũĩ kana ndĩraheaga andũ, ndĩraheaga mũthikĩrĩria mũthenya wa ira. Reke ndore gũkũ Twitter-inĩ tondũ nĩ njĩkĩraga Twitter, ngwĩciria ndekĩrĩte iyo. He ciugo oigaga atĩrĩrĩ, oigaga atĩ ndiũĩ kana nĩ ngũciona, no ciroigaga atĩrĩrĩ, ciugo iria andũ maragia, ciugo iria andũ maragia ticio final, na mũndũ no arie tondũ ũguo nĩguo arona, no muonere wa mũndũ na wa Ngai itihanaine. So mũndũ no akwĩre ndũngĩhota ũndũ, no Ngai nĩ aramenya no ũhote. No haha hakwĩrwo ndũngĩhota rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kuoya ciugo icio irĩ positive. Tondũ harĩ mũthenya ũmwe ũga prove andũ acio wrong, ũtuĩkĩte superstar na ũhotete ũguo moigĩte ndũngĩhota, na hau nĩho makahota kũmenya atĩ ciugo cia mũndũ na cia Ngai ikoragwo irĩ tofauti. So niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũina na kwĩ mũndũ wĩ haha nĩ egũgũ support rĩngĩ na ũine. So tũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ kuona rũgano rũrũ no akũhũrĩre, no agũteithĩrĩrie na njĩra ĩrĩa yothe angĩhota. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 Na wananĩrĩre. Namba yakwa ya zero nĩ thimũ nĩ 07 04 54 77 66. Ĩcokere kahora. 07 04 0704 54 54 77 77 66. 66. Mpesa ĩrutaga ũ? Mĩrĩ Muthoni wa Mathenge. Mary Muthoni wa Mathenge. Mathenge nĩ guka witũ. Okay. Tondũ mamu nĩ akĩregire ngakĩoya ID yakwa na yake. Augire rĩtwa rĩake rĩtingĩtũmĩka harĩ niĩ. Ndũkamake. Na maybe no tũgũikara tũgĩciragia ũrĩa tũngĩhota gũkũnyitithania na your mom na ĩtĩkĩre kuororoia ngoro nĩgetha akũrathime, nĩgetha ũhote gũtherema. No wage kũmenya maũndũ maingĩ megiĩ your dad mũgũciari, no wage kũmenya maũndũ maingĩ ona marĩa your mom hihi anakũhĩtĩria na kĩ, no kiugo gĩa kĩrathimo kuma kũrĩ your mom, tondũ nĩwe ũgĩtigĩtwo, ngwĩciria nĩ kĩa bata mũno makĩria. No he kĩndũ kĩmwe ngwenda ũnjĩke favor, tondũ mamu wanyu nĩwe mũgũciari na nĩwarĩkirie kũmenya nĩwe mũgũciari, reke tu ũmwĩtage your mom, tondũ kĩrathimo kĩa mbere na kĩrĩa gĩa bata, na ndiũĩ kana nĩũĩ nginya kĩrathimo gĩa gũtherema kiumaga kwĩ mũciari waku. Kĩrathimo gĩa gũtherema kiumaga kwĩ mũciari waku. Nĩ njũĩ nĩ haritũ, ĩĩ, no ta ũrĩa mũndũ eragwo atĩrĩrĩ, cokerera Ngai, na wona wamũcokerera ĩ, mathĩna macio ũragerera nĩ ũkuma. Ũkera mũndũ ũcio, ndanacokerera Ngai na ndiumire mathĩna-inĩ macio, ndigũcokerera. So nĩ njũĩ nĩ kaũndũ keho karitũ mũno na nĩko ciana nyingĩ iragerera ũmũthĩ. No nĩgetha rejection ĩyo yaku na your mom ĩhote gũtura kĩrathimo, no nginya wĩtĩkĩre gwĩta, wĩtĩkĩre gwĩta your mom your mom, onokorwo biũ biũ nĩ ũramenya nĩ haritũ tondũ ndakũrerire na nĩ akũhũraga. Sawa sawa? Ĩĩ, nĩgetha kĩũndũ kĩu kĩho gĩkorwo gĩkĩehera na agũtigĩre kĩrathimo na mũiguithanie, tondũ ũcio nĩwe mũciari ũrĩa ũtigarĩte na nĩ ũrabatara kĩrathimo gĩake. So ngwĩciria tigaga kũmwĩta nyina wa Nyambura, tondũ nĩ ũĩ nĩ your mom, ĩtĩkĩra tu akorwo arĩ your mom, tiguo? Nĩngũgeria. Ĩ ti kũgeria haha, no nginya ũhote. Ĩ ũhoe Ngai mũno, maũndũ mamwe nĩ mabataraga mahoya, njũĩ nĩ makoragwo me maritũ mũno ũguo, to ũguo tu, nĩ njũĩ nĩ mabataraga mahoya, but no tũgũkũhoera still nĩgetha ona your mom etĩkĩre kuororoia ngoro, na ũngĩgabatara twaranĩrie nake na thimũ kana tuonane one on one, nĩ tũgeka guo nĩgetha mũcokanwo. Sawa sawa? Thank you so much.